Wairimu. Wewe nake ni Dennis Karanja. Dennis Karanja. Yeah. Karibuni sana. Deuri. Thina ni uriku? Thina uria twinaguo ri. Ni mwanake uyu. Aenda kumenya ciana ici ingi ciao maciaranĩirwo kuria cituraka kuria ciathire. Nyina ni ahikite mwena uyu wa Kirinyaga. Agiciara mwana na muthuru wetagwo Mwangi. Kau tucoke hanini. Tutigatukanie ndeto na uhoro. Mwanake wetagwo Dennis Karanja. Dennis Karanja. Aya. Dennis Karanja ri. Aciaritwo ku? Aciarirwo Ngong'u. Mamu wao ri etagwo atia? Etagwo Martha Muthoni. Muthoni. Baba wao ari Mũtanzania ndimũĩ ni. No ni athire na ciana. Ni athire umwe ni amufuatire thutha. Mwana wetagwo Mwangi. Na Mwangi ne wari mukuru kana ne wari munini? Ne wafuatitwo ni uyu. All right. Turaria uhoro wigie muthuri Mũtanzania wahikitie Martha Muthoni maikaraga haria Ngong'u. Ucio ciarite ici igiri. Ucio wa ciana cia mbere ici turetha ri. Ucio ahikite Kirinyaga. Ahikitio ni ungi Kirinyaga wetagwo Mwangi. All right. Na riu uyu wa Tanzania rekia behere. Ucio ne afutirwo ni mwana omwe thutha nake. No tugwetha. Riu ici cia Kirinyaga ri. Muthuri wetagwo atia? Etagwo Mwangi. Muthuri etagwo Mwangi? Nyina ahika ahikire na mwana omwe tari wake wetagwo Njoroge. Agiciara mwana ungi wetagwo Wilio. Ndiyo riu ringi ni horo ndaheagwo ndahika. Aciara muthuri ucio ni acokire agikua. Uyu Mũkirinyaga aciarire Wili. Na kairetu ndiyo ria getagwo akua ri. Ucio ni imire ku. Koguo Muthoni ri. Muthoni akahika guku Kirinyaga ena kana kamwe getagwo Njoroge agithio ku agiciara Mwangi agiciara Wili agiciara Wili agiciara Kairetu kale tutoe ritwa ria koneria ku riu ahikire thutha kwa Mũtanzania riu ku ahika ni imire murume aku uyu Mwangi warutaga wira wa guthondeka thaa ku thoko kuria Kirinyaga. Kirinyaga. Kwari mwaka uriku akiuma kuo? Ndiyo ni ne rugano ndaheagwo ndahika. Mwana ni wari? Onake ndiyo ona Mwangi. All right. Turaria uhoro wigie muthuri wetagwo Mwangi warutaga wira kuria wa guthondeka thaa kuria mwena wa Kirinyaga. Akihikia mutumia wetagwo Martha Muthoni na akihika ni ari na kana getagwo Njoroge. Agicoka agiciara Wili na Kairetu. Ahika riu kuu ri ni murume aku athikwo ni imire ku akiingatwo. Aingatwo ni ageire ciana ingi iria cioirwo home tutoi. Tondu kumire na Njoroge ni orire na Njoroge agitigo aciarite ku. Agiuka na Njoroge wari mukuru na Kairetu na agiciara kangi riu ici ithatu ni cioirwo home. Alright. Arenda kunyitio geni we uratuthikiria kwa Kameme FM na Kameme TV. Twina cira kana nderetie haha ya mutumia wahigite kuria Kirinyaga ahikitio ni mundu gwitwo Mwangi athondekaga thaa. Mwangi ni aciarire kana getagwo Wili na Kairetu. Riu Mwangi acoka agikua mutumia uyu riu agikiuma ku no ni athire na kana getagwo Njoroge. Inyui turetha Wili inyui akuria Kirinyaga ni turamwetha haria mungikorwo muri na njui Wili mwina sister yaku mwaceretwo ni mundu ogwitwo Mwangi. Mamu wanyu etagwo Martha Muthoni imite ku? Muthoni imite ngigwa kiumuko kwa Rimuru. Ndoiga nyina wa mwana uyu aimite Rimuru. Okay. Riu we uhe Muthoni? Ndi sister in law. Ucio ni sister in law yakwa no muthuri wakwa ni akuire. Muthuri wakwa imite ku? Aimite na ku Rimuru. Rimuru niguo gwendaga kumenya. Koguo andu aya Muthoni aimite Rimuru. Muthoni agithia kihika kuria Kirinyaga kwa mundu witagwo Mwangi agiciara Wili na agiciara Kairetu karia tutaramenya uria getagwo no njui ni tugukamenya.
Leo kiri guko na sister in law yake na mwana umwe. Uyu wetagwo atia? Une Dennis no gatigirwo na miaka na nyina agikua. Na agitigo na Mwangi matigitwo mari eri. Twathikana nyina ri. Gaka angikaugire gathi gwetha ithe Tanzania matigwo Ngongu. Uyu ngwerwo home tondu ari murwaru no murwaru ni anywa ndawa. Gaka ngwerwo new children's home hapa nyumbani. Ngakoya kwa higa uyu riu. No ru ni arikitie ru ngineo mwana. Ndahea kwa higo ngaikara nake wacoko cukuru akoyo ru ari kinya miaka 18 ngineo biu. Agikoru ari mwana nyumbani children's home. Nyumbani. Cio ni andu wega angĩkorwo nĩ maroya mwana magathomithia na akarĩka agacoka nĩyo family. Nĩwe nĩ ũiguĩte ng'ano cia maũndũ children's home. Mwana agathiĩ mũkamũrora agathiĩ ũguo akaga. Ta icio rĩu ithatũ cioirwo nĩ home tũtoĩ. Atuĩka kĩng'otore. Aikĩra ũguo. Rĩu rĩ twĩna Dennis. Dennis nĩ oĩ ciana ici ingĩ ciao. Ndoĩ nĩwe mũnini rĩu kĩhinganda acio nĩ akũrũ. Ũrũ nĩ kĩhinganda nowe ndĩ nake. Acio angĩ othe nĩ morĩte. Dennis ndũkamake andũ arĩa tũkũmona. Dennis nĩ araigua ũhoro ũcio? Dennis? Aigua Gĩkũyũ ũguo. Nĩ aiguaga no kwerewa. Rĩu rĩ Dennis. Sio maneno nasikia? Nasikia kidogo tu. Sasa si umeelewa vile sasa tutafanya tutatafuta nani? Willy, your sister. Na Mwangi pia. Kuna Wambui. Wambui atwaliru na Njoroge. Wambui atwaliru children's home. Na Njoroge niwe wali mukuru pio wa othe. Alright. Mr. Njoroge mahali popote ambapo unatusikiza. Mamako alikuwa anaitwa Martha Muthoni. Na sasa ulikuwa na sister alikuwa anaitwa Wambui. Na pia ulikuwa na brother alikuwa anaitwa Willy na sister mwingine na tuko na Dennis. Mahali popote ambapo mnatusikiza tafadhali tunaweza wasiliana nasi. Wasiliana na Manyari. Aya. Tuthiete oro guo nigwera tuthie mwena uyu ugi mundu gwitwo Jenga. Kana anwe wetagwo MC Gitowero. Na kuma weto Gitowero maundu maku maroka wega. Gitowero warimenya ile guku Nairobi? MC Gitowero. Ni guku Nairobi. Alright, asa sawa. Ule ndeta gutwara imwe kwa imwe kuria wa Farmhold Ventures mena broti kuria Makutano town barabara-ini area irako ya Keno Marwa. Tauni ya Makutano ni kundu kwega na ici ni hutitie bara 50 by 100 ni ciringi 250 kwina mai na thitima. Ici broti ri ta imagine bei ino renderio ni ya thiguku ni tondu ku 55 44 33 0703 wigire gafuroti gaku narua. Na ndenda gukuririkania ati nduthi ni tukumeheana oro riu na ndenda wingire thiini wa hau ndo kuhitukira M-Pesa paybill number oria twikaga ni uria twikaga igira ugio kugura bia cigana M-Pesa paybill number 77892 account name wandike ritwa bike coke wikire bid yaku hare ha amount wikire ciringi 20 how low can you go ndenda thigo kwino uria ukiria rucio ukorwo wina Mr. Nduthi. Haya Korea Hot Step Holdings jagano igude mugura no 50 by 100 na ni haha mutarakwa haha thogoto ndikana manyo Njoroge mundu gwetwo tagwete ti Njoroge tagwete Gitowero broti siri already 1.75 million na ni uraheo installment ya mĩeri 3 akorwo we serious ni handu urenda go settle down thini wa gated community kundu kwena ready title deeds hura na beno 0723 30 95 56 0723 30 95 56. Na ngona message cianyu uria irathi na mbere na guka na ndĩrenda tu o kumenya uria guikaire he mundu wanyandikira message haha igwara guthii ngithoma reactions cianyu. Thank you. Magoma no murera muraiga kuu no thitima gutari ni igugithondekwo. Mundu gwitwo Jane Wanjiru ajira guhurire kindu kiria gwikanyandikira message tondu namba ahero kadiroka complete. Leo ndĩrenda tu o tuthie mwena uria ungi niguo mundu gwitwo Dennis. Na Dennis nataka tu ni encourage ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Ndio kabisa. Na he has your future.
ameishika hivi na mkono na hakuna mtu atakunyang'anya, si ndio? Ndio. Mambo yako itakuwa poa. Kweli. Si ndio? Ndio. Wewe ulisoma ukamaliza form 4? Nilisoma nikamaliza form 4. Nikaingia college Kabete Poly. But sikuweza kucomplete. But very soon naweza rudi shule. Utarudi kwa uwezo wa Mungu. Kwa uwezo wa Mungu. Haya. We nawe ndĩrenda rĩu ũgĩcoka tũneane kĩndũ gĩgwĩtwo ing'otore, ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbia, ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 700,099. Kĩondo kĩa mbia ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 700,099. ũguo nĩguo ũreka. Account name ũkandĩka rĩtwa Kameme, ũgacoka ũkandĩka mbeca ciaku iria ũgwĩkĩra harĩa 100, ũgacoka rĩu ũgekĩra pin yaku. Paybill number nĩyo 700,099. Maũndũ maku maikare mechonjo. Dennis. Sasa ningependa tu nikupatie nafasi uweze kuongea na hawa watoto wenu. Si ndio? Kuna Mwangi, si ndio? Njoroge, kuna Wili na Wamboi. Huyo mwingine hatujui. Hebu tazama kwa hii kamera. Waongeleshe, waambie wewe sasa ndio ule mtoto mdogo wa Martha Muthoni. Okay. For my siblings wenye ambao nafuata, I've been nitakuwa na watafuta bado na still Mungu tunajua yupo. Niko na hope that I will find you someday. May you come back to me, by the way, because without my brothers, by the way, I feel like I have no family. Lakini for now, please just come back. Gwĩciria nĩ mwarĩrio na tata nĩ eka wega mũno, nĩ atarĩria wega, nĩyo watũhe information iyo tata Ngai akũrathime. Koguo mũndũ gwĩtwo Njoroge, mũndũ gwĩtwo Mwangi, Wamboi, mahali popote mpo, na Wili ambaye uliachwa kule Kirinyaga mkiwa na sister yako, tafadhali wasiliana nasi. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Sawa. Nĩ mũkũndũra mũkuma nĩ njenga, mũkore mwena ũrĩa ũngĩ Nungari tũbangane. Githĩ tiguo njenga? Asante. All right. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka wega. Na rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda mwĩke atĩrĩrĩ, don't take any step kabla ya mtujulishe sisi. Kama kuna mtu anawaambia sijui nini, tunajua sijui nini, hii dunia imechafuka, kuna so many conmen. Please wacha wa deal na sisi. Let's go. Okay. All right. Wewe ni kwa Njanjo. Okay. Kama mekayo kama ige tuthiĩte ro wega na nĩ njũĩ no ũratũthikĩrĩria. Na njengare ugwĩciria ndutĩra andũ acio coka rĩu ndehere andũ acio. Let's go. All right. Rĩrĩ nĩ ikereka ritũ rĩa mũico na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmenyereire. Na nĩ njũĩ he kaũndũ ona wathoma kũringana na ndeto icio ũragĩcigua gũkũ, na SP mũkĩra na ihenya mũthenya wa ũthoni waku kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyacaba, na ihenya mũthiĩ nĩ tondũ mahinda rĩu ti mega. All right. Na MC ũrĩa ũrathiĩ gũthiĩ gũtabania iruga rĩrĩ nĩ MC mũrata waku wa mũndũ gwĩtwo Ken wa kũraya, ndenda gũthiĩ ũnĩ represent kũu wega, tũcoke tũgĩcemanie hwaĩ-inĩ tondũ nĩ njũĩ andũ acio nĩ njũĩ no ũrĩke mainĩra country music. Mũndũ gwĩtwo wa kũrayas nĩ njũĩ nĩ wokĩra na akorwo ndũkĩrĩte ũkĩre na ihenya nĩguo thiĩ rĩu wĩbange. Haya, rĩu tũthiĩte oro wega na Ngai witũ no mwega na no mwĩhokeku. Ageni akwa nĩ makĩingĩra arĩa rĩu tũgĩtindĩkana nao na no hega na thigũkũ nĩ rũciũ na mũndũ arĩria aciari. Na tugire aciari tondũ mwaciarĩte ciana ici mũrĩ erĩ mũtige kũgayũkania ciana. Inyuĩ mũrĩega? Wega. Wewe wĩtagwo? Ndagwo Mĩrĩ wa Ngari. Mĩrĩ wa Ngari. Mũthuri we mwega? Wewe wĩtagwo? Wĩtagwo Waweru. Waweru. Rĩu ũyũ nũ? Ũyũ nĩ mũirĩtu wa my sister. Nĩ mũirĩtu wa your sister? Rĩu hende to ngwaragia ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, ũrĩa rĩu ciana ciarerwo rĩ nĩ mũthuri na mũtumia rĩ, ciakinya cia kũigana rĩ,
rĩu mũtumia akambĩrĩria kũhana ta separate tondũ rĩngĩ athuri nĩ tũkĩrĩ mahĩtia maingĩ mũno ta njohi ya mũtu rĩngĩ nĩ ũthire na rĩngĩ ona rĩngĩ ndũkwendaga kũrarĩrĩra kũndũ wathiĩ gwatuka rĩu ũngĩ na thimũ yahora rĩu nona rĩu mũtumia akandĩka handũ mũthenya mũnene wa nari agaikaraga atĩ akahe mũthenya waigire rĩu haneneha akaruta gĩbairo kĩu rĩu agacoka rĩu ciana ciothe ikaheo ũhoro ũcio propaganda icio ũhoro ũcio na mwene wa mana ũgerwo vanyu rĩ tigani nĩ mũthingĩtũire rĩu ciana ikambĩrĩria kũmena mũthenya itiramũikia kanyamũ na ikambĩrĩria kũmwarĩria ũru tonge ndaiguire tondũ nĩ agĩte mbia rĩu okaga na gũkũ Nairobi na akaheo mũcinga rĩ atĩ rĩu akĩhũra rithathi igĩrĩ igũrũ ahũrire rithathi igĩrĩ igũrũ nginya baba wa ahingĩire kĩoro rĩu imagine atĩ nĩ tondũ nĩ ndĩragĩire na hinya rĩu thitore rĩu mũthĩ ũcio rĩ nyongo ĩyo ya igũrũ kanda nĩ tondũ wa kũrakara rĩ ciana ikambĩrĩria kũharagana igakua one by one ũguo nĩguo rĩu rĩ we nĩ ndũhikĩte rĩu koguo rĩ ciana nĩ harĩ okorwo nĩ ũkwenda marathimwo rĩ kĩrathimo kiuma gwĩkĩ mũciari na especially mũthuri nĩwe wĩkaga atĩa ũrathimana ũthigĩrĩrie hau ũguo nĩguo kũrĩ niĩ tinie ndoigire tondũ nyina wa Jakubu rĩ nĩ angĩakĩrathimire Jakubu no amũtwarĩire Aithaka na makĩruta wĩra mũnene mũno wa kũruga gũtherũkia kũhũra kĩndũ gĩgwĩtwo kaweti fry magĩcoka makĩmuoha na ngothi nĩguo aiguĩka nĩ tarĩ Esau wĩra ũcio wothe ndũngĩarutirwo kwa mũtumia ũcio nĩ arĩ na kĩrathimo no it is the bitter truth nĩ mwoka karibuni sana rĩu rĩ imwe gũkũ ta njĩrai atĩrĩrĩ mwarehwo nĩkĩ mũrenda gũkũ mũkire kũgeithia Nyari kana mũkire atĩa mbere Nyari nĩ twarĩ haha hĩndĩ ĩngĩ kĩndũ mĩaka nĩ mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru nĩ mĩaka ĩrĩ tondũ nĩ 2019 na twarĩ hĩndĩ twarĩ na maĩ matha no nĩ agĩcokirie agĩtwo akĩhurũka nĩ ahurũkire rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma tũke haha rĩ he mwanake mwethaga twethaga wa my sister ũgwĩtwo Karume Karume watigĩtwo na ithe kũrĩa Mũthurwa kũrĩa macokire magĩthama tũtiacokire kũmenya thutha Karume abatithĩtio nĩ Kevin Karume Karume baba wao wetagwo atĩa baba wao etagwo Gaceru tukĩigua no niĩ nĩ mũndũ itonete na maitho ma Nyari ahikĩtie ũ gwĩciria nĩ ũrĩa andũ moyanagĩra taũni ndoiga ahikĩtie ũ my sister your sister no etagwo atĩa ũguo Nairobi aitaga Wanjirũ no rĩtwa rĩake nĩ Margaret Mũgũre kana Ndũng'ũ Margaret Mũgũre mũndũ ũka gũkũ Nairobi nĩ acenjagia taũni ũngĩũka wambĩrĩrie gwetha atĩ John Njũgũna rĩ nĩ ũgũikara nĩ ũgũikara bũra ũngĩkonio no rĩu ũngĩũka uge Nyari nĩ ũkuonio rĩu ona nginya nĩ ndariganĩirwo nĩguo ndetagwo rĩu rĩ Mũgũre agĩciara kana getagwo Karume na Mũgũre acokire akĩhurũka kana 2010 nĩ athĩnio nĩ mwĩrĩ mũno akĩhurũka na agĩciara kana gaka rĩ kwarĩrĩ Nyari niĩ kũringana na ngĩciria rĩ tondũ kĩndũ 1992 rĩ okorwo ndirahĩtia mũno rĩ kana kau nĩguo ndakonire kena mĩaka ĩrĩ 92 ũcio nĩ mũndũ mũnene ona hatirĩ mũndũ wa 92 ndĩgĩciria ũguo okorwo ti niĩ ndĩrahĩtia aroe warĩ o 90 kĩndũ ta kĩu wona na nĩo tũraruta wĩra na ũguo makĩngũma rĩu na nĩ wa 90 rĩu ngugaga atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ mũndũ mũnene tondũ we wĩna mĩaka igana 32 koguo ũrĩa nĩ wa 31 koguo ũyũ nĩ mũndũ mũgima Karume na niĩ wendi wakwa ndwarĩ atĩ cũcũ wao akahurũka matokeo onanĩte ũcio nĩ wendi wa Ngai rĩu rĩ ndakiuga tũkĩambe tũgĩũke
na tikuriganirwo niguo tururumukio horo uyu niguo tumenye kana karume gwika atia niguo kuoneka riu uyu wanjira ni muiritu wa my sister your sister uria mukuru twari no ucio no wari mukuru riu ucio no wari mukuru riu nyina woyo uyu niwe munina nini gukira ucio asa ucio karume ni brother yakwa njokete okay brother ya riu ino ni sister ya karume riu we mutiaciaritwo ni wendu aciaritwo ni gaceru asa we waciaritwo no muthuri ungi ni sawa fata ni wakinyire guku thi riu we waikaraga ku njikara thika kundu gwitwa Kiandutu ni witagwo diaspora kuigara wikaraga diaspora riu ri karume ukerigari gekaruke ngehinde twi muthuri atwana twathiaga na cucu ri ekandi kunyitwo uguo mundu gwitwo karume riu ri na cucu bara ukihuruka uhoro hatikiri thina riu no wanjirie kwanyu niku gwitu nĩ thika kũrĩa tũgĩciarĩirwo no ndũtikĩrĩ gwitũ kũrĩa gwĩtagwo Gĩtuamba. Ũciarĩtwo diaspora? Ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Depot Thika gwa Kanjũ. Haya, gũgwĩtwo Gĩtuamba rĩ, nĩ Gĩtuamba ĩno ya Kanyonyi Gatũndũ North. Haya, na kũu nĩ ndĩkũĩ. Rĩu ndĩrenda kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka rĩ, tondũ kaire tu gakĩrĩ hore no ndahotete gũka hĩndĩ wengĩ twarĩ nake nokĩte twarĩ atatũ rĩu rĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ ngũkwamba gũkũnengera kanya warĩrie your brother na ndingĩenda mwaka ũyũ ũthire tũkũgerania mũno tũrĩkanie na ũhoro ũcio ithĩ tiguo na ndaiguire ũru mũno ndaigua cucu nĩ ahurũka na ti wega no rĩu rĩ kambuni ya Hot Point we ũrathikĩrĩria na nĩ ũkwenda gũcenjia maũndũ ma nyũmba yaku kana nĩ ũkwenda kũgũra tũindo twaku rĩngĩ kĩndũ gĩgwĩtwo TV kĩndũ gĩgwĩtwo riko nyamũ-inĩ ĩtagwo ĩthĩaga matunda ĩtagwo Nitri Brulet mũndũ ũgwĩtwo taiga fridge riko na gĩkĩngĩ maũndũ ma mũthemba tũtũ TV igana kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo home theater ũthiĩ kũrĩa kwa Hot Point na wagũra indo cia 10,000 ũkaheo point ya kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa gũtwarwo kũrĩa Turtle Bay Watamu na kana ũhotanĩre ngari yumĩte kũrĩa bũrũri wa Jeremani. Gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Maisha Moto na Hot Point na ngũririkanie atĩ mena honge gũkũ gwĩtwo Garden City Mall, gũkũ gwĩtwo Sarit Center, Village Market, Westgate, Likoni, Nyari na Rupi Mall. Ũguo rĩu we wathiĩ kuo Njenga indo ihũrĩtwo bei na 70%. Njenga nĩkĩ ũrenda thigũkũ? Nĩkĩ ũrenda kũgũra thigũkũ? Thuti kũu Hot Point tiumaga thuti we ũgũthiĩ nĩ gũkuonia kũrĩa ũkũgũra. Kũndũ gĩgwĩtwo horera ũguo Njenga nyambe ngũririkanie atĩ rĩu twatigia ndagĩka 5 tũneane nduthi Njenga nĩ ũguo twatigia ndagĩka cigana 5 tũheane nduthi na rĩrĩa gũtũma kũrĩa kwa haolo kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa bike bid ndendo bid rĩngĩ bid wĩkĩre ĩrĩa ũkwenda gwĩkĩra hau ũcoke harĩ ha amount wĩkĩre gĩbaũ rĩrĩa wĩkĩra gĩbaũ nyingĩ ũtũra kũngĩhoteka ũbid maita maingĩ ndũĩ nĩ tigiti ũrĩkũ waku ũgũtonya kũrĩa kwĩgwatĩra nduthi yaku how low can you go tamaka nduthi njerũ na thigũkũ my friend na oro mũthenya nĩ nduthi marũa nĩ magĩra no kĩrĩa kwenda tũgwĩka rĩ gũtwara kũrĩa Brot nĩguo ndĩrerwo nĩ Njenga Njenga Brot cia Farmhold Ventures 50 by 100 no nĩ 250 Njenga na ici cia harĩa Makutano taũni na ihutĩtie barabara kwĩna maĩ na thitima kuona mũgũnda nĩ Saturday na Wednesday na ici handũ ha 250 wenderio 250 alright ndenda we Njenga ndũkambe gũthiĩ mũno soko hewa ndũrenda twĩke ndenda gũgũtũma kuo ũhũre namba ĩno 0704 55 44 33 0704 55 44 33 maũndũ maku magĩikare marĩ tonjo. Haya ngĩrĩkanie na andũ aya ndenda gũka gũkũnengera mbeca ciaku cia ing'otore mbeca nĩcio ndenda gũkũnengera ing'otore wũingĩre thĩinĩ wa gĩkabũ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 700 099 ingĩra thĩinĩ wa gĩkabũ kĩa mbeca kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 700
099 account name Kameme amount kira igana rimwe mbeca cia thiguku niwe cing'etheirio ro uguo don't give up mbeca ndio ngioka kwendera kuhurira mundu thimu iyo niyo paybill number kairi turenda urore kamera ino charoreke mundu uri arore kamera ino we niwe wanjirire witagwo Mira wa ngari witu wa ngari ndukamake maundu no meguka wega koguo mwaciri tumuri tu asa ni hari ungi mukuru kugira no agipacire onake ndukamake ahena ungi uri munini etagwo Kevin Ndungu Anthony Ndungu all right aya ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa tũmenye nĩ atĩa warie na mũndũ ũgwĩtwo Kevin Karume ũrore kamera ĩrĩa amarĩtwa njĩtagwo Mĩre wa Ngari wa Mũgũre na njũkĩte gũkũ gwa Kameme ngĩcaria my brother ngĩgũcaria we my brother Kevin Karume mahinda marĩa ndakuonete warĩ kana kanini ona gatangĩmenya kũgĩkorwo wĩho ndĩragũbatara tuonane nĩguo tũmenyane mũno makĩria tondũ kahinda kanene ndanagũcaria ndirĩ ndakuona Ngai wa muoyo nĩegũkũrathima tũkĩonana na ngwatanĩro ĩgĩe ya family amen Anko we mundu wa bata muno ni urutindikanite na ndeto eno niguo muno na kirathimo giokaga uguo niguo ikuru kira gwika ri mugucoka he Nungari ekumurira tugwika no ni ngwenda uhoro uyu Ngai atuteithie tunine niguo mwaka uyu utanathira niguo tondu ni ndaiguire uru muno cucu ahuruka niguo jenga numere na andu aya na ganyiha muno ni tondu wa gukorwo anyway Jenga ndo no maimire mukumira uguo wera tuthikiririe Ngai akurathime na gwike wega ni tuturanite nawe mwaka uyu wothe mugima na project nyingi tugacieka ni ngwaria kirathimo kia mwanya gigukinyire atuthomire mariko thiini wa Job 8:21 ati Ngai niarituma wiki atia Jenga Ngai niarituma utheke ringi na wanirire ni tondu wa gukena turari uhoro wa Ngai wa ihinda ria keri ukurikia wega mwaka uyu noko wambirie na githagathago ukurikia wega na tunda kugeithia guka wa Jenga na no kaine ta MC Gitowero Joel Jenga akuria kiranga kirima mwanake ni tunyitiriirio wega na tutingimurekia tugatige rugamia Jenga andu aciange moke maigire ni otwetereire no mbere yo ri ndureke nyambe hurire mundu gwitwo Samuel Nduru kihara ambe ingotore ciake tondu kamuire magiukite Samuel hello Samuel ritwa ringi ni Nduru kana ni Nduru Nduru kuma mwena uriku mwena wa Kericho all right Kericho anga mothe ni twa interact muno na andu a Kericho wekaga atia Kericho Kericho ni ko dereva wa company kwa CEO all right that is very good na no muraria nake ego kama hapo kau hataku kaiguaga okay uyu ni man Nyari wa Kameme ni ndirenda rugano ruingi Nduru he handu gwikirite igana riaku ni guku gwa 700,099 bia cigana maita maigana maita maguthio manana maita manana all right ndirenda urore thimo yaku tondu he mbeca cirekirwo niguo muturire waku wagire riu ndugukigua wega muno na ni thiguku Ngai mwathani Ngai mwathani ni gukena muno na ta gukena biu Ngai na iguthio gwikwiriire ni rucio ni urarora SMS tekendoe ni ndona ndona message igire ya ngiri 150 na ĩngĩ ya ngiri 150 nĩ ndia gĩkena mũno ndauga ũrĩa mũrathimwo rĩu rĩ nĩ ũgũthiĩ wĩra kana ũkwamba kũhurũka ũmũthĩ mũthĩ tũtikorwo wĩra mũthĩ gũtikĩrĩ Saturday rĩu no kũhorera mũciĩ
Wele webange uri ukubangite tondũ nĩnjũĩ nĩ ũkugĩte ũrenda na mbia icio githĩ tiguo? Mama mani ndakena muno. Congratulations. Mena mũndũ ũgwĩtwo Jane Wangui na mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Mukami na mũndũ ũgwĩtwo Anton Wambu. Icio mbeca o mũndũ 300,000 Kenya shillings. Twambe twarie na andũ aya. Ndĩrenda tu wĩbange. Mpesa paybill number nĩ wamĩigua nĩ 700,099. Alright, mwena ũrĩa ũngĩ chalo tũthiĩ. Mũthoni kono ngire magũrũ. Ndũkamake. Rĩu rĩ mũrĩega? Tũrĩega mũno. Ũhoro wanyu? Mwega mũno mani Manyari. Ndĩwanjĩtaga Manyari. Ndũkanamake. Andũ manjĩtaga Manyari. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kamanda hĩndĩ ndarutaga wĩra rũcinĩ anjĩtaga man. Anga man marĩ. Rĩtwa rĩu nĩrĩhĩngĩcaga andũ. Tondũ rĩtwa rĩu gũka gũkũ rĩa mbere rĩokire 2011 2012 no anyway rĩtwa nĩ mbũkio rĩu nĩ mwoka mũthee wĩtagwo njĩtagwo Job Theuri wa Karume. Job Theuri Karume kuma kũ? Kuma kũrĩa Mathĩra Nyĩrĩ. Mathĩra kũrĩa Macĩra kũndũ gwĩtagwo Ngorano. Mathĩra nĩguo ũkorwo na andũ araihu ũguo. Thank you. Haya Karume kuo mũthuri rĩu ithe Karume. My father ndamũtigire kũu tondũ ndaumire kũiga ndamũtigire hau. Mũndũ gwĩtwo mamu wanyu? Mami witũ nĩ pasire 95. Koguo mũthenya ũyũ ũkoretwo eyũmĩtie. Mũthenya ũyũ ũmĩtie tuĩka mwĩrĩ no mũgandi nĩagandĩte mwĩrĩ rĩu nĩ tũmũtĩkagĩra kĩa. Nĩ mwĩkaga wega. Rĩu tange twĩna mwanake wĩ haha. Mwanake nawe wĩ mwega? Ngoro mũno. Ndĩgwĩta mwanake ũguo we wĩtagwo? Nĩtagwo Kevin Karume. Kevin Karume. Kuma kũ? Kuma Nakuru. Nakuru County. Nakuru nĩkĩ wĩkaga Karume witũ? Nĩ ndutaga wĩra na sawmill. Kũria mbaũ. Gũthĩa mbaũ. Na gwatũra na gũthima. Koguo we nĩ ũkũoperate sawmill. Oh, that is nice. Rĩu rũbaũ rwa 6 rĩu rũraima atĩa? Rwa Cyprus. Rwa aina which kwĩna 32, 42, 61. Rwa 61. 61. Enda ũkĩndũ 42. 42? 2 by 2? 2 enda 32. 32? Why? Pao nĩ ciakĩgĩire goro. No wega. Nĩ wagĩire andũ? Agĩte no tũkĩamba tũkĩhĩngĩcana. Ndagĩte no coka maũndũ mahana harĩa tũgĩtigana. Nĩ watigire weka gĩko? Tũigana? Kamwe? Akĩrĩ wega. Getagwo? Getagwo Evans. Evans watuĩte baba wanyu? Nduĩte baba ũyũ ya. Okay. Nĩ ũndũ mwega. Rĩu mwĩ nake nũ? He is my father. Your father kabisa? My little dad. Mũthenya no ũkĩũmagĩrĩria Karen akĩmwĩra kunĩka kwa mũiko tiguo mũico wa kũruga ngima? Aca no ndĩũmĩrĩirie niĩ. Nĩ ũmũmagĩrĩria? Ĩni. Ngamũmĩria ta kahĩ. Haya ndũkamake nĩ mũrĩgĩka atĩ. Rĩu rĩ koguo ikaraga wĩiki ũguo ta mboge mwĩtindia. Ndũkamake. Thank you. Rĩu rĩ niĩ gĩtũmi kĩa njoke gũkũ gĩa ndĩmwĩte gũkũ rĩ tondũ he tũndũ twĩrĩ tũtatũ ingĩenda tũbangane na inyuĩ na mũthee kahĩ gaka nĩ gaku? Gakwa. Mwaciarĩte naũ? Nyina etagwo Margaret Mũgũre. Margaret Mũgũre wa Ndũng'ũ. Mwonanĩire kũ? Twonanĩire Nairobi kũndũ mũtaa wĩtagwo Mũthurwa. Mũthurwa nĩkĩ wekaga? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ Kwarerui. Kwarerui? Kwĩ kahinda ndaruta wĩra Kwarerui rĩu ndahetwo nyũmba kũu. Gũcoka rĩu wagĩa kana rĩu gwathire atĩa? Rĩu mwana aciarwo rĩ tũgĩikaranga no yarĩ etere ĩtagwo Kamui State twakorwo tuonana no andũ manyitaga magaikarania. Rĩu mwana tũgĩikaranga rĩu tũcoka wĩra kũrĩa Kwarerui ũkĩhana ta wamba gũthira ta wathira. Nĩ kwagĩire na handshake. Na golden handshake. Tũmaũndũ tũngĩ tũtigaine. Okay. Rĩu ndauma Kwarerui rĩ ngĩboco gũthama mũtaa ũcio tondũ ngĩikara nyũmba Kwarerui na ndũrĩ in their service. Tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo South B. Mwĩna mũtumia? Tũitu tũngĩ twarĩ mbere yake tũkĩonana naye na tũitu tũngĩ twana tũngĩ twĩrĩ tũirĩtu. No ũririkane kana kamwe rĩtwa? Marĩtwa ma Gĩkũyũ no ndirikane ũmwe etagwo Wangari ũngĩ etagwo Wanjĩra. Okay. Nĩ ũndũ mwega. Rĩu tũgĩthama Mũthurwa
tũgĩthiĩ mwahetanĩirie at what point twauma mũthuro twathi wika South B kwa my father aikara kũ kũndũ etagwo Golden Gate rĩu nĩ ũndũ wa change of environment na kĩrĩ na ndũrĩ na kanyamu na kanyamu nayo nĩ mũtimia na rĩu ndamũtwara kwĩ matharĩ akĩaga gwĩka atĩ ũgĩthũkana no kana ũkiuga nĩ ũgũtigwo nako kana atikuga ndogĩene waumire niĩ ndacokaga kwĩrwo nyina Kevin nĩ athire nĩ no mwana nĩ ati ũkiuga nĩ sawa na hĩndĩ ĩyo ena mwaka ũmwe na mweri ũmwe 13 months no nĩ gathiaga nĩ gataba hĩndĩ atabatabaga na gwĩka atĩ na thingo no nĩ agĩthiaga ena 13 months rĩu gĩkĩmwoerera kuma hau up to today nginya mũthĩ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩkarera akĩamba kuoywo nĩ show o kahinda-inĩ kau harĩ ona koetwo no show no ũyũ ũrakarera tondũ ge moko-inĩ maku nĩ rĩu nĩ kanenehete mũndũ gwĩtwo Kevin rĩu rĩ rĩu kuona babanyu na rutĩte wĩra mwega rĩu rĩ ndũkuona ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ onawe rĩu koguo ndũngĩkiuga atĩ mũndũ na kĩo njĩra mũndũ ndũkanambure mũciari tondũ nawe no ũgatuĩka kĩ mũciari ũcoke rĩu ningĩ wone ũrĩa ũgacoka ningĩ rĩu no ũhote no ũmbure babanyu na ndoni ũrakorwo okire no tũmbure gĩcaiko kĩu gĩtiga gũkorwo atĩ rĩu ningĩ baba wanyu nake mũtumia nĩ orire nake ningĩ nake waku nĩ ora nĩ maũndũ tũrĩkĩaria thutha-inĩ rĩu rĩ na no wende kũmenya sister ciaku kana rĩngĩ nĩ ũrĩ sister nĩ tiguo kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio ona ũkĩmenya kũrĩa wakiumĩte mũtumia ũiguĩte imĩte kũ aumĩte kũndũ gwetagwo Ngorongo kĩa Mwangi alright haya nĩ ũndũ mwega na mũndũ gwĩtwo Nungari Njenga ũrĩ hau na ũronania wĩ mũndũ disturbed mũndũ gwĩtwo kĩrĩa Njenga wĩ sawa Njenga ũtingĩra mũndũ gũgũthumbũra mũndũ gwĩtwo Chalo ndenda kũririkania andũ aya ũhoro wĩgiĩ mũgũnda no mbere ĩyo rĩ nyambe nĩ kwenda kũnengera mũndũ nduthi yake githĩ tiguo Njenga tũmũnengere ũyũ aretwo drone yekwo aretwo mũndũ ũretwo kĩ aretwo Koski aya mũndũ gwĩtwo Chalo nduthi nĩ yathiĩ Mũthoni no kuga nĩ ũkwenda nduthi ũkainũka nayo thigũkũ aya Mr. Koski ndanakia tarwa ya thimũ Koski Mr. Koski ũcio nĩwe mwene nduthi na ndaragĩkĩoya nduthi na ndenda tu o gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ inyuĩ mwagĩũka githĩ tiguo nĩ gwĩra mũrũgame tondũ studio gaitũ nĩ kanini na ngũririkanie atĩ Farmhold Ventures Njenga tugire mena mũgũnda na ũrendio na bei ya thigũkũ na 50 by 100 na Njenga ũranjĩrire nĩ ũrageria gũbambana onayo ũkĩgĩa na gacunguruma mcigĩta wayo githĩ tiguo ndũgacirie ciothe ũtukũ mũgima na njuge 50 by 100 ũrenderio ciringi 250 na nĩ kũrĩa taũni ya Makutano haya 8 km to Makutano town 50 by 100 250 anirie nao kũhĩtũkĩra 0703 554433 wanĩrie na Farmhold Ventures maũndũ maku maikare me chonjo na ũngĩthiĩ ũrore mbica ĩrĩa ĩ harĩa niĩ ndĩrona andũ aya kaĩ mũgũkĩiganana height ngakĩriguo kaĩ muoya-inĩ maũndũ mangĩ mũndũ nĩ aroraga akĩriguo karĩ atĩa kũragĩthi rĩu rĩ mũthuri nengera mũthuri ũyũ wĩ gatagatĩ microphone mũthuri rĩu rĩ we ũnjĩrire nĩwe wĩtagwo Niĩ njĩtagwo Waweru na nĩ ũkoretwo ũgĩũka mwĩna mamu wanyu nĩ tũkĩte gũkũ twĩna my mother na kairĩtu gaka ka my sister kairĩtu gaka nĩ wa sister ũrĩkũ
my sister ũrĩa mũkũrũ ũrĩa wetagwo etagwo Margaret Mũgore no gũkũ Nairobi ndakĩĩtaga Wanjirũ nĩ tũgũ confirm kana nĩguo akĩĩtaga gũkũ Nairobi tondũ he mũndũ ngũria ndikana nĩ njenga ngũria rĩu rĩ na ndarora guoko gwaku kwa motho rĩ he mũndũ ndĩrona mũigana-inĩ ũraihu ta eka makĩria mask hanini ũguo rĩrĩa ũcokie rĩu rĩ na cũcũ tũgĩkĩaria tũgũkĩmwethera mwanake etagwo atĩa etagwo Kevin Karume alright no ririkane baba wao etagwo atĩa baba wao etagwo Gacerũ Gacerũ kweli kĩruta kĩu ũguo ndirahĩtia no rĩu ndũngĩririkana wega alright kairĩtu reke ngwĩte kairĩtu na wa microphone we mwega we wĩtagwo Mĩre wa Ngari we rĩ ũtindaga ũkĩnjĩra nĩ wethaga brother yakwa brother etagwo atĩa Kevin Karume no warĩ mũkũrũ mũrĩ arĩ nĩ niĩ we nĩwe wa Ngari negera mũthuri ũcio mũthuri he tũirĩtu woĩ twĩtagwo atĩa no ndirikane ma Gĩkũyũ ũmwe etagwo Wanjĩra harĩ ũngĩ etagwo wa Ngari rĩu andũ nĩ manahire wa Ngari mũndũ gwĩtwo mwarĩ wa ithe witũ rĩu rĩ mĩaka nĩ mĩingĩ rĩu ndĩrenda thaa ici rĩ rĩu tũrĩkie ũndũ ũyũ gwĩrire ũndũ mwaka ũyũ ndũrathira mũrĩ athi gũkũ mwĩ sawa ndĩrenda ũkuhĩrĩrie ndĩrenda ũrie mwanake ũyũ wĩ harĩa na jaketi ĩrĩa rĩ etagwo atĩa ũkuhĩrĩrie mwanake rĩu ndĩrenda ũkuhĩrĩrie nĩ mũrie ndauna mũri ũrĩa etagwo atĩa Njanjo Kevin Karume rĩu Kevin kanyu karĩa karĩ kanini rĩ rĩu ndũkĩgeithie Karume wanyu ũguo nĩguo gũkĩhana ũguo nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tabarĩra ya Njanjo Karume nĩ anenehire na nĩ mũthuri mũgima na Karume no Ngai aracokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo yothe ndarĩ ona sister yake na hena sister ĩngĩ Karume nĩ ũgũcemania na andũ angĩ aingĩ mũno na Karume ũcio nĩ your sister na ndarĩ brother erĩga kuona tawe rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana it is a great reunion na mũthee ũcio nĩwe baba wanyu na ngacibũ ũcio mũndũ gwĩtwo wa Ngari mũthuri ũcio wĩ hau thutha nĩwe ithe wa Karume ndiũĩ kana no mũririkane ndũngĩmũririkana ũcio nĩwe baba wanyu nĩwe baba wa Karume na Ngai akĩrĩ mwega anko ũcio mwanake na nĩ mwaiganana Karume ũcio nĩ your uncle na nĩwamenya mama wa mũndũ angĩthwĩra mũndũ mũkonyo nĩ kũharagana alright wakamũiria matindikanĩte ndenda tu o gũkũririkania ithuĩ rĩu nĩ kumagara tũroimagara mũndũ gwĩtwo Chalo ithuĩ tũkiumagaraga kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka we ndũkagonderere ũrĩa ũgwĩka we mwene ing'otorera gũtũma thĩinĩ wa ing'otore tondũ nĩ hĩndĩ rĩu draw ya mũico ĩrekwo na nĩ 700,099 account wĩkĩre rĩtwa kameme amount wĩkĩre 100 peke yake andũ acio angĩ atandatũ nĩo rĩu tũrenda ũkatũhararĩtie the last minute can save a man alright he kaũndũ Karume aroiga Karume ndĩraigua ũrĩa aroiga microphone ĩna haiya Karume atĩ aroiga atĩa nĩ ndũire hoete Ngai onani ũgacemanie nao na ihinda tũ nĩrĩakinya nĩndakena nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho ngacokeria kameme as a whole team ngacokeria othe mathakĩte part and parcel maũndũ ma makinyanĩre na ngacokeria Ngai ũrĩ ngĩ ngatho ngauga kameme tũre na aingĩ mũgeri kũnyitithania aingĩ ũguo rĩu rĩ na ndahoya acio angĩ my brothers na sisters kũrĩa marĩ makene na maigua ndamanyita guoko rĩu nĩ mũkũrana nao thigũkũ anko nĩ ũramuona ndĩramuona ndakena mũno anko thank you anko ũcio mũihwa nĩ Ngai rĩu Nyari niĩ na niĩ ingĩcokia ngatho gwĩ kameme kwĩ mheshimiwa Nungari noguo mũrutaga mwĩ timu tuge nĩ wĩra mũnene mũno mũtũrutagĩra bũrũri mũgima tondũ ti kũrĩha mũrĩhagia no nĩ mũrutaga wendi wa Ngai mũkinyĩre o hau mũthee ũkuga atĩa nĩ gũcokia ngatho wa mbere kũrĩ kameme fraternity nĩ wĩra mũritũ mũrutaga na mũkaruta mwena wendi mũkinyĩre o hau
Amen. Ona no mahinda magoretwo ngĩetha. Thank you so much. Tondũ na report imwe ndacokaga kũigua hĩndĩ ya program ya mbere. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, rĩu ciana rĩ, nĩ ũkuonio andũ acio angĩ na mwĩ one great team, one big team, one big family. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu no kuma tũkuma nĩguo tũtige Dan agĩthoma mohoro.